githungu gitirendeka maundu-ini maingi nona hau agerera maundu macio wagweta mwarimu Mucweri yes nimo maundu maria matumire andu amwe matuike ate ne magwa yes maundu gutari kundu mundu ucio akamahuthira muturire-ini onaha na maundu macio magituma mundu ucio erwa ati uyu ni aragwire nduyu ni arakigwire ni aragwire tureciria kumugurira nduthi ati ni aragwire mwarimu Mucwe mundu ucio ti mugu onaki ona riu ciana iria mwarimu Mucwe itananyita nyamu iyo wa njira ndronio na kimwana giaku kiranyitite nyingi muno exceeding expectation 1 niguo mwarimu Mucwe acio matananyita icio ri gutimo futurire-ini maragwire niguo uhoro wa uturo mwarimu Mucwe ni kindu tofauti muno na githomo gia thukuru na githomo gia kwandika ndugakode mwana waku ati tondu ndananyita marks cia kumutwara university kana college yes mundu ucio aragwire nyamu icio cia gitarariki ni invagitan aragwire ati mwaka uria Vasco da Gama okire anga Cape Town aragwire nyamu ingi twathomaga cietagwo anga Lesotho na ndu riu tari ungirora nyamu twathomaga cietagwo domain theory of magnetism imagine uria domain ikoragwo ciarire nigetha magnet irute wira ri chemistry gutukania chemicals na kumemorize nyamu icio uhuthirite hariu sofa na riu twi nawe haha ni kwaria turaria ri yes riu nuona riu na njira ngui ona korwo ni twarigirwo ni icio no tungirario ro mwarimu Mucwe muthi ndoka kwariria mundu uria uraiguire mwaka ucio ni aragwire yes ni arafirire ndanakinyanirio ria ngirendire mundu ucio niwe ndoka kwariria niguo muno arutwo acio mwarimu Mucwe tari nona cukuru iria uragwetaga haha yes ona ndagutumiria anga ya cukuru imwe ndafordirwo ni principal wayo andu acio mwarimu Mucwe ciana icio iragwire itinagwa uturo uhoro wa uturo mwarimu Mucwe na githomo gia thukuru ciuranitwo ta thi na iguru yes ni ndironire mwarimu Mucwe kairitu ndathomithagia na gatianyitaga maundu macio toguo turaria tondu ti andu othe gifted uhoro wa githomo no mwairitu ucio reke ngwire njiguaga angianyitire kindu uguo gutuma yes mwiritu ucio atumaga indo thaka muno no riu tutiari na ihinda riu tondu wa gutengerania na minisco mwiritu ucio acokire agithia kihikio ni family-ini imwe ya andu atongu na reke ngwire mwiritu ucio tondu turacemanirie aranyonagia maundu maria menamo na family yake yes uria andu macemanagia ni reke ngwire ni ndamwiraga anjiraga but teacher you encouraged me so much tondu ni ndari urata muno na ciana icio irigagia imwana especially ihi iria ciamenagwo muno ciahuragwo muno ni uremi ni ndaciendaga muno tondu ni ndonaga mundurume original hau tiga imwana iria ingi cietuaga ta nguku cia broiler ihurutagwo nginya ni iritu kia huho gigathi gikiriraga riu ndendaga icio mihandiko ukamenya haha he mundurume hapa kuna mundulume tondu arume ni andu acia kwiyumia no mwana ucio aramenwo ni arimu arathinekanio reke ngwire ahuragwo nginya riria atandikitwo noise maker yes mundu ucio mwarimu Mucwe ni githomo maundu macio arahuragiririo nimo atanaiguana namo no uturo-ini mwarimu Mucwe kiria mundu ucio Ngai amuigeire na guku mbere ndungimenya nikio turaria uhoro wa starting afresh tariu nie no neke njugi atiriri nie mwenyewe githomo tutioranago nginya ndi primary na secondary na kuria ku niguo no ungijigira mubira ukio uguo uguthitwo ri unjire ngutheri urahota kutwara magari utware na kundu kungi no urigwo kana mundu ucio ni ari kiongo yona umisi mubira nginya andu marigwo kana we mutumumu kana tondu kuria waikia kuguru na kuria mubira uguthiaga itietainwo na mundu tondu that is not your line na mundu wetagwo Mbuthia twi primary ni ndirikanaga mundu ucio was so gifted niwe mundu ndonire wa mbere akiingiria kona na ari primary hindi yo akagutha mubira kuma haria kona ugokaingirite na nginya umuthi ni nyonaga kuri andu matangihota gwika uguo na ni a professional football very good very true ina thakagira Ngeretha na kuria kungi no imagine o mundu ni ari haria ngioerera na njie nginya mwaka uyu
na haingirane niguo yes no ageithio muno no apa auga ni akenio muno ni tabarira yo muthi niguo mwarimu mucio turaria uhoro wa mundu uraiguire mwaka ucio ndanakinyanira na njokerithie hau ciana icio itanahituka na max iria murendaga ni githomo atana kiu kia cukuru kiramuremire ndaremetwo ni uturo mundu ucio no ahingure biacara mwarimu mucio akandika acio marathiagire mbere ona no ndakwira muthi uyu nie gwitu ingitua kugura ng'ombe mundu uria ingithie gwita athe ati okothi njeno ni mundu twatiganire nake 7 twatiganire 7 akiuranwo nakio ndureke ngwire no kuona mundu ucio ringi hihi watigirwo 7 tondu ndangihotire guthie secondary ungimune ng'ombe uguo ati ni waragura agukwira ng'ombe no ni ya kilo 400 na memenyaga na maitho kumiona uguo arakwira ni ya kilo 400 ona mburi na tinyenje ina guoya akwiraga ici ni kilo 18 na ndateaga na kilo 2 kana no ateire na nuthu kilo inibati ona ndangireke tuge athiite muno ndangite na kilo 5 ng'ombe riu ri angi magitonya mawira-ini ma mbao fundi wa mbao carpenter ndakwira mundu ucio agathondekaga kindu ona wathie wona kindu kiu athondekete nawe ri ugakiririria na tondu gitithondekwo ni uria wageire iri ukona mundu ucio ni onete uturo wake hau ndenda gukwira mwarimu mucio uhoro wa kwambiriria ringi turamina utigane na macio marahitukire mau mararemire ambiriria undu ungi umuthi muthuri wetagwo Nelson Mandela oigire atiriri the greatest glory in living lies not in never falling but in rising every time when we fall. Yes. Undu uria mwega muno wigi uturo ri ti kwaga kugwa no ni gukira o riria riothe twagwa riria warikia kugwa menya riu ni mwanjio mweru ukire riu no agia na mwanjio mweru ukira wambiririo ndungi na ngwirire atiriri maundu maya mega twenjoya nginya TV teria ri microphone ta ici na nyamu teno ri ni moimirira ma mundu wagiririe maita maingi muno akigwaga nginya ria muthia agitobora idua ya riu na indo ici turahuthira na gutire mundu utari kaundu gake angegeria ti maundu maingi mwarimu mucio mambagiriria na riambiriria ria mbere na maga succeed ona ateng'eri acio twari uhoro wao na huria mubira ri he muhuri wa mubira njiguaga waigatirwo timu-ini ona ni aingi muno mundu anakorwo akeingatwo no athake arorwo uguo akimenwo ni coach akimenerwo githithia akeingatwo umuthi uyu coach ucio na ngienda ndangimuona guthakira timu yake ona muthaki tongi uragurirwo wiki we rathirire wetagwo Semenyo aragurwo ni timu ya Manchester City kuma Brentford ri akianjitie na ni agereire timu nyingi muno agituikaga ndaraumenya no riu aragurirwo ni City ari mundu wa mwega muno muthaki imagine ogwo mwarimu mucio eri andu aria matengeraga maturehagira thahabu ri korwo wa muria no akwire maita maria anathie mahenya mau akaga nginya guka na bengi gweteka no ndangikua ngoro auge ati tondu ndana nginya na mbere oka ndina gweteka uhoro wake ni wathira ni undu wa kwitikia go as long as we muoyo mwarimu mucio hari undu mundu angika na we mutongu we muoyo we no gima wa mwiri hari undu ungika tigana na macio mararemire wicirio undu uria ungika hari undu ungika succeed hari undu ungika nikio wi muoyo kiheo kiu kia muoyo ri ni keiganu ni uteithio muiganu wa gukumenyithia ati hari undu ungika wa muturire umuthi nikio turari horo wa a fresh starting niguo ta riu nie ndiraria ha wahota kuigua ngeria wone ta njui maundu maingi no ni nguririkana hindi imwe ndahetwo ni mayanti ukoragwo kuria Naikuru ndimwakire kanyumba ka ngui ari na mbao njeru na misumari mieru riu endaga kuiga ngui ni kuria Sorai Naikuru ni undu wa security etagwo nyina wa Njeri nie komba karia ndakire na ndari mundu wi university ni ndirikanaga ngirikia kainainaga ta igego kabogia kahurire bica tukeroragire na ugo mwarimu mucio tikuga hatiri undu ungi ungika no andu aingi wonaga makuire ngorori ni undu wa kaundu kamwe mundu ageririe gwaka kanyumba ka ngui gakirega kuma uria endaga agikua ngoro agithondeka tari maundu mothe ageria wale mone gwaka nyumba ya ngui yare mari ndugerie kiaga kiaga kiarema mwarimu ucio ndugwe mugunda nduhande itunguru oya theci gwa mugunda handa itunguru handa thukuma ni kanyumba ka ngui gakuremirwo ndwaremirwo ni kumemerekia ni kanyumba ka ngui gakuremire ndwaremirwo ni guthomithia
Ogwo mundu uri uranyitire kaundu agathondeka ati to ni karema muturire ni warema niwe tuoka kumiririo muthi tumwire gerio ndungi hari undu ungi ungika tugetikire gukua ngoro ndakwira atiri mwarimu mucwe mundu mwandikire akiuga atiriri any successful people are persistent failures who are never afraid to start again. Mundu wothe twaragia horo wake ta mundu wahotanire ni mundu waguire maita maingi no ndo mwatekire ni ngoro atakuire riu muthio nikio twaragia horo wa andu acio hotani nikio turagweta horo wa mundu tocio wathondekire ngirofu uria wa discovery ndege uria wa discovery ngari uria watureheire thimu ici andu ayo othe ni andu mwarimu mucio magerie maita maingi no mundu ndakuire ngoro umuthio kwina indo nyingi muno cia goro na cia bata tungithondekeirwo no mundu uria wambiririe ni mundu wa muthemba wa gukua ngoro andu acio gukua ngoro matirikagia maundu matietikiraga kwambiriria ringi nigetha undu ucio thondekeke wega makiria nikurikana ria ndathomithagia mwarimu mucio no nawe noguo wekaga niguo he hindi twamakaga mathabu na ringi tukamaka githungu ugacoka ukandikira mwana do the corrections gwika corrections mwarimu mucio ni kwira mundu ucio tondu tweraga mundu do the corrections no ni thutha wa gucokera mathabu macio mothe on the blackboard akona uri ithabu riu araguire angirarikire riu arikia kumakira kamwira do the corrections ena wira muhuthu wa gucokera ithabu riu arike wega na kiria giatumaga tumere do the corrections nigetha riu eke wega uria riagiriire hindi ciothe wageria gwika kaundu karema mwarimu mucio we do the corrections tondu corrections ni citumaga maundu matuike perfected you apply more intelligence ukeheria tumahitia turia tumaho nigetha undu ucio kagacira ugakinyanira no ndugakue ngoro ndugathondeke tondu undu ucio ni urafirire ati undu ucio ni urathirire do the corrections in fact na mundu urakata riu mundu urahakarangi ni ambaga gwikira ndakoti ona ni kuri kindu gitagwo rough draft thiine wa miandikire ukamba ugikira rough ndugeti rita ria mbere tiguo amba wandie utue ni rough riu umiingirie nigetha ume perfect neria ndigukorwo na mahitia riu wanjiriria niguo riu ni undu ucio ri ndenda kwariria mundu wi hau uturite aigite cioneki ciake na hindi ciothe kioneki kiaga gukinyanira ri ona ngiriu ni atigire kurota niguo ndenda kumwira no ambiririo muthi kiria kirabatara ni kwambiriria mwarimu mucio tondu ngwirire uringi mundu utambiriirie undu ndari undu angirikia niguo andu aria marikagia if you see anybody who has finished anything ni mundu wambiriirie kaundu tondu non-starters never finish anything but starters are finishers mundu ucio wambagiria kaundu no we ngirikia no andu aria metagwo non starters mundu utari kaundu ambiriirie mundu ucio ndari kaundu ona kamwe agakinyaniria ni wega muno cihandite wega thaa igiri riu na nuthu na no turathie gutiri undu kungiuka na Wandaro ni arakwira ati utuike no urikie undu utanjiriirie in fact na hari kaundu gasi ngitana ririkana kagwa undu ni uri utari mwanjiririe by the way niguo mugekwega undu ni uri utari mwanjiririe kwoguo ri no kinya wanjiririe weru tondu nduri succeed utangianjiriria thaa igiri iri na nuthu uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Na mamwe ma marĩa metha itũ ya mohoro ĩrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra namo na marĩa kwamũkĩra na njĩra njithĩranu ikĩhanda thaa 3 rũcinĩ nĩ atĩ President Ruto kũroka kũgomana na ajumbe kĩama-inĩ kĩa UDA thingira-inĩ mũnini wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ministry ya gĩthomo kũmũrĩkwo rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo a grade 10 matarĩ maraingĩra thukuru. Na mũingĩ wa itũra rĩa Mũreru Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwagagio nĩ mbatoni cia ekinaĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Nima rĩu cihandĩte wega thaa 2:33 geria rĩngĩ. Onawe wanageria gũkũ kwa Changamkia Krisi, geria rĩngĩ wahota kwĩhotanĩra milioni 1 ũmũthĩ. Nĩ *236*2#. Rwĩmbo rwega mũno rwa Jane Muthoni rwĩtagwo geria rĩngĩ. Na ona ningakwĩra geria rĩngĩ tondũ watigaria tu ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 njitanĩre ciringi milioni 1 na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga. Rĩu no ũgerie rĩmwe kana merĩ, ndũhota gũkora nĩwe ngwĩtĩra ciringi milioni 1. Njoke ngũcerere oya thimũ yaku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrĩte mũtaratara ũcio naga ũrĩ mũraihu, thiĩ tarĩ kũhũra ũrahũra *236*2#. Ndakũrio geririe rĩ ũnjĩre rĩrĩa muma na Wandaro mũrurumo wa mũthia, hau ndũkariganĩrwo mũrurumo wa mũthia nĩho wagereria na milioni nĩ wakorwo ũkĩmĩamũkĩra *236*2#. Rĩu ciatigara ndagĩka 24 Wandaro nĩguo nĩgetha cihande thaa 2. He mũndũ wĩtagwo Councillor KG yes wa kũrĩa Nyandarua aranjĩra andũ amwe twathomaga nao rĩ yes atĩ matuĩkire tour guides. Rĩu atĩ ũhoro ũcio nĩ ũmateithagia ũrĩa twathomaga wa Vasco da Gama rĩ yes atĩ nĩ mathiaga gũtarĩria andũ ũhoro wa Fort Jesus. Na ndirĩ na mbara na ũhoro ũcio nĩguo no kaĩ no imagine nĩ igana ningĩ kĩu tikĩo ahũthagĩra Fort Jesus nĩ agacĩrithĩtie makĩria na akamenya ũhoro makĩria nginya ground ũrĩa ĩroiga. Rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa wa bata rĩ nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ egwĩka rĩ ũtuĩke wa kũmũguna, nĩguo ũtuĩke wa kũmũteithia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtagunirwo nĩ Fort Jesus na kũrĩ mũndũ ũngĩ wagunirwo nĩyo na kũrĩ mũndũ ũngĩ ũtagunirwo nĩ gĩthomo na nĩ mũgunĩku mũno mwena-inĩ ũyũ mwena-inĩ wa ũtũũro wa mbere. Wa Beni wa Matara rĩ aranjĩra ngũgeithie na no wageithio nĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguĩ
Anduma Kanyoro wa Timboroa Kerisho. Yes. Nake nĩ akũgeithĩtie mũno na aranjĩra ngwĩre atĩ nĩ ũmũkoretwo ũkĩmũkenia mũno hĩndĩ ya thigũkũ nĩ akũiguĩte. Yes. Hoera bũrũri ndereba thagia wa Kĩanjoya aroiga tũhoere bũrũri ũyũ na nĩma noguo tũgwĩka na noguo tũkoretwo tũgĩka. Rĩu ndĩrenda gũthomera thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio tũraria ũhoro wake, mũndũ ũgeragia kaũndũ karema akaigua takua ngoro. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 18 rĩ, yes, mũhari wa mbere nginya wa gatandatũ rĩ, haragia akauga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrire Jeremia yumĩte he Jehova gũkĩranwo atĩrĩ, ũkĩra ũikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Niĩ na niĩ ngĩgĩikũrũka ngĩthiĩ kwa mũmbi ũcio na atĩrĩrĩ ngĩmũkora akĩruta wĩra na ngari yake ya kũmba nyũngũ. Mũhari wa kana na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire o ĩkĩũmbwo na guoko gwake rĩ, agĩgĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba o rĩu o ta ũrĩa mũmbi ũcio onire yagĩrĩirwo gũthondekwo. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio wa nyũngũ? Nĩ Ngai ũroria. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa mũmbi wa nyũngũ ombaga nyũngũ rĩ, omba nyũngũ yathũka, ndanate rĩũmba rĩu egũthondekaga narĩo. Nĩguo. Rĩũmba rĩu norĩo ahũthĩra Yes, gũthondeka kĩndũ kĩngĩ kĩega. Mũndũ ũcio ũrakuire ngoro last year na kĩoneki gĩake araigua gĩtigakinyanĩra ori. yes, Kamau Araneti na ndiramenya ũmũthĩ nĩkĩ ndarĩ kĩrathiri. Kamau Araneti atwĩraga he hĩndĩ acinĩirwo nduka yake ya Agrovet. nĩguo. Harĩa Ndũndũri handũ hetagwo atĩa Agakanjung'e. Agĩcinĩrwo nduka yake ya Agrovet. Acinĩrwo nduka ya Agrovet ndanjirie kwendia magũrũ ma ngari. Nĩguo. Aigire oro nduka ĩngĩ ya indo ya Agrovet handũ hangĩ na agĩtwarithio tũro na na nĩ athiĩte wega mũno. Nĩ athiĩte wega, rĩu athondekaga nginya irio cia ngui na irio cia ngũrwe na cumbĩ wa ng'ombe. na cumbĩ wa ng'ombe. Yes. Mũmbi ũyũ wa nyũngũ mwarimũ mũcwe ahũthĩrire o rĩũmba rĩrĩa arĩ narĩo, agĩthũkia kĩu gĩtagĩtokire wega, akĩũmba na rĩũmba o rĩu, akĩũmba kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩkĩmũkenia. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana matiganĩirie maũndũ marĩa marĩ matuĩke kĩrathimo kĩao nĩ ũndũ wa gũte rĩũmba rĩu arĩ narĩo moko-inĩ. Agĩte rĩũmba, agĩtiga handũ hahũthĩre rĩũmba o rĩu gũthondeka kĩndũ kĩu kĩega. Mũndũ wageririe gwĩka interview cia wĩra fulani ũkĩrema, akĩigua tatiganĩria, no gũkua akuire ngoro. Ũmũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ nginya wĩ ina relationship, mwarimũ mũcwe, mũndũ kĩhiko gĩake araigua nĩ kĩrehete thĩna. Kĩmwana gĩakwa kĩranjĩrire atĩ na dad, wewe huongea mambo mengi na huongei mambo ya heartbreak. Heartbreak ni issue kubwa sana kwa majenzi. Ngĩmwĩra ũkai kaĩ wakĩnjĩra atĩa we nawe. Tondũ heartbreak nĩ kuga mũndũ ũragĩtwo ngoro nĩ mũndũ arendete. Nĩkĩretwo heartbreak. Ngoro ĩgakua karagaca. Yes. Ũhoro ũcio wa kũragwo ngoro mwarimũ mũcwe, ndũgatũme mũndũ ethikĩre aigue ta thĩ yathira, tondũ no ambĩrĩrie relationship ĩngĩ. Ĩyo nĩyo yarema. Nĩguo. Na njeraga andũ he tũnyamũ twĩtagwo red flags. Ũngĩona nĩ mwageria gũtonyana na mũndũ mwarimũ mũcwe ũremwo, ĩyo nĩ red flag ya gũkwĩra mwatonya nake kĩhiko-inĩ gĩtigaikara. Ũcio na tiwe waku. Ũcio na tiwe waku. Nĩkĩo kwĩna tũndũ tũu tũtarĩ twega. Na weringĩrĩria mũndũ ũcio no ũkerira. Nĩkĩo heartbreak ciũkaga ciĩ sign cia gũkwĩra ũyũ tiwe, nĩgetha ũtigane na ũcio ũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. No geithio mũno nĩ Paul Kuria. Nĩ ndageithĩka. Na namenya nĩ okaga gũtarana gũkũ ũtukũ hutia mũndũ mena karĩithi mena ũmwĩtaga atĩa mũtumia ũcio ũrĩa mokaga na kamonde Wakarĩndĩ wa Ndeithi nĩ mokaga na Paul Kuria hutia mũndũ ũmũthĩ ũtukũ. Yes. Aranjĩra nĩ atũthikĩrĩirie nĩ akenete mũno nĩ tabarĩra. Nĩguo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio mwarimũ mũcio rĩ, mũmbi wa nyũngũ oire rĩũmba o rĩrĩa akĩrĩthondeka rĩngĩ, agĩthondeka kĩndũ gĩa kũmũkenia. Yes. Rĩu nako ndũmĩrĩri ya heroiga Ngai aroiga atĩ no eke ũguo na andũ a Isiraeli rĩ, onawe no wĩke ũguo na ũtũũro waku. Tondũ ndũkũbatara gwetha ũtũũro ũngĩ, ndũkũbatara gwetha mwĩrĩ ũngĩ. Mwĩrĩ ũyũ waku noguo ũkũbatara kũhũthĩra gwĩka ũndũ ũngĩ wa gũgũkenia. Na thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wageria maũndũ makĩria ma maingĩ mũno akaremwo. Oh yes.
koguo tiwe wa mbere uguo ndugetikire gukua ngoro onakorwo relationship yaku ndirathie wega mundu urahandite irio last year iraga guka wega ndukage kurima mwaka uyu yes mwaka uyu tiguo cio urathire uyu ni ungi no ri orekite garurira tariwo na andu aingi mena tubebe ni ciatuikire itunguru ni undu ore riarite yes kuria gwitu njoro ni hindi turacimba nigetha tuhande riu ringi niguo mundu tanagetha ni amenye niki arekire kana ni bataraitha tanekere ya kuigana kana atanarimirwa kana ni na beria arahandire ya bebe tano kawega to andu angi nao magurago bebe ari kora niguo riu ni undu ucio ri mumbi wa nyunguri ahuthirira riumba o riu umuthi no ukorwa he mundu anjitie kabiacara nene araigua ni karamuremire yes akahinga thiguko araigua ndegukahingura ringi andu aria matigaga andu aria makuaga ngoro matirikagia wega hatire na ihinda ria gukua ngoro anjiriria ringi iyo ni ndumiriri yakwa ya umuthi tariu ngirora arimi akuria gwitu Murang'a ri yes hindi akahua kagire mbia muhindi ya Moi ni makuire ngoro muno yes na magigatiganiria niguo tariu ingikwira tariu kuria gwitu Iyego ri ni twarutite kilo milioni 18 Iyego yothe yes riu yahingirwo factory ona Iyego yothe ndikinyagia kilo milioni 1 riu acio ni andu mathinire magikinya muico ni gukua ngoro no tariu ngirora andu akirinyaga yes matiakuire ngoro na riu ni hindi marimire muno ugakora ati gicugu yothe gicugu na ni constituency imwe yes ni raruta kahua kaingi gukira Murang'a iri yothe nayo Murang'a yothe hindi yo ni yarutaga kahua kaingi gukira Kenya ino ege yothe tukaneirwo na ndu kuona gukua ngoro ri ari kindu kiuru ni ugwati munene muno ni ugwati munene riu ri na ndirakorire mundu mwandikite akauga life is a process of one thing after another yes ni kuma undu-ini umwe guthii undu ungi nikio turaria uhoro wa fresh start yes no ageithio ni githua koino wa Kamacharia ni hega muno na Miriam Wanyama kimaranjira ngugeithie muno Reverend James Jogona PCA Kiugani Parish Kitale atuthikiriirie na akenetio muno ni tabarira mwarimu Kimitu wa Muriuri ndagikanete agithikiriria arimu enzake yes he mutumia kana mwari wa ithe iturutaga wira guku witagwo Jane Waiyaki aranjira ngugeithie muno yes ni umwe wale matushugulikagira kuria thoko-ini marehaga mbia kambuni-ini Nixon Iburu ndugire ndakuona ni ndona mundu witagwo Ndirango wa Famco ario kuria Sagana arauga kirathi ni kiega Peter Njuguna Ndongo ucio ni ndagitari arauga ngugeithie na ni matuthikiriirie Mesent Mary Hospital na madagitari mangi kama muthigari wa bunge aranjira tuthikiriirie muno na aranjira ati ndeto icio cia thigari icio cia Nandiri ati horo ucio ena mani ukuerwo ikinya tondu ucio ti undu mwitikirie wapani akenete muno ni ithui Simon Chegeni ndakuona Joshua wa Elijah Shadrack Buto ucio ni mutungatiri mwenzangu na Kamau Karomo aranjira athie Mary Mount Secondary School kuria Moro Moses wa Mushedo ni ndakuona na aria angi othe mututhikiriirie na muratu igwa ona aria matandikite ginya mwarimu Jagon ekagira Shebesh kwaja Shebesh ni aratuheire pilau iria pure ni athi guku thengio muno Shebesh urathimo na wira wa moko maku uthereme na heja baitagwo Harrison akoragwo kuria Huruma ni ndereba ya Bishop witu rauga nake kuo na njambege twitaga Paul wa Evergreen atuthikiriirie muno ona mwarimu Dan wa Utawara mwarimu mucwe ni ngwenda kugweta undu ungi njuge atiriri yes hinde turaria uhoro wa kwambiriria ringi andu aingi muno matuyaga uhoro ucio with positivity yes ni moyaga uhoro wa kwambiriria ringi na negativity ugathi ugathondekerwo kindu ta mafundi ma nguo woi mafundi ma nguo mwathani arogocwo haria hothe muri asu wa Charles na mutumia witagwo Zipi wa haria textiles mafundi ma nguo mothe ona Bedinego urio tuthondekagira nguo haria Kariobagi mafundi ma nguo mundu akakwira nguo eno ni iranyita ri muthondekere nguo iyo wega nginya muigane mundu akwira hakaba kanyamu gaka tiko ndirendaga ri thondeka nguo iyo ria mwene arendaga ambiriria ringi ugithie kinyuthi mwarimu mucio wirwo wone ndunenjwo wega wire mundu ucio akwenje wega ni agucokere wega akwenje wega urio kwendaga yes ona masalonist mutumia akwira njwire ndino umo uria ngwiciragia murie tondu ukwendaga atia
Ohoro wa kwambĩrĩria rĩngĩ mwarimu mũcio nĩ ũtige kũgĩa na negativity nene. Kwambĩrĩria rĩngĩ no gũthondeka ũndũ nĩgetha wagĩrĩre makĩria. Yes. Ona watwara ngari ngaraci, ũyarĩkia gũthondekwo ũigue ndĩna nina thĩna ũrĩa uma naguo. Makanika nĩ acoke oho. Atekũnegena tarĩ ngari ĩna thĩna. Nĩguo. Amĩthondeke nginya ũiganĩre. Yes. Hebu ndijoĩ ohakaga ngari rangi. Anjĩrire he mũndũ onaga akahiũka nda. Amũcokerithirie rangi maita matatũ. Ngari ĩkakora rangi mwarimu mũcio, mũndũ ũcio agoka akamĩrora, akamwĩra rangi ũyũ tiguo ngwendaga. Agakumutha rangi ũcio, agathiĩ akagũra rangi ũngĩ, agoka akahaka. Nginya rĩa gatatũ akĩiganĩra. Akĩrwo rangi ũyũ ndũnaruta bira. Ruta bira ici ciothe. Ũhake mabati igũrũ. Rĩu rĩ, wambe ũmenye mũndũ ũyũ nĩwe ũragũra rangi. Tondũ arenda ngari yake yume ũrĩa arenda. Rĩu anjĩraga angĩona mũndũ ũcio aiguaga hiũka nda. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ kũhakĩra ngari rangi. Yes. Na wĩra wake nĩ wa kũhaka rangi. Yes. Ĩkĩnina mweri yanjie kũimba. Nĩwonaga kũimba na gũkara gacoka kũrĩa bira rĩu nĩ bira nĩ yoma. Ona kũimba yani hane terĩ na mababo. Bubbles. Nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno. Nĩ warĩhire mũndũ ũyũ akũhakĩre ngari rangi. Yes. Nĩguo andũ aingĩ matiendaga gũcokera. Andũ arĩa othe mũrutaga mawĩra, werwo cokera, werwo thondeke rĩngĩ. Na nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa correction. Nĩguo. Ũhoro-inĩ wa mathabu. Werwo thondeka kaũndũ kau rĩngĩ gathondeke. Nginya kagĩrĩre. Na by the way ona mũndũ wothe wanagĩtuĩka mũrutwo tondũ hakuhĩ andũ othe manatuĩka gũtirĩ hĩndĩ mwarimũ anakũhe wĩra na ndakorwo na correction nayo no amakaga. Yes. Ũgathiĩ ũguo nginya ũgakinya handũ ũkamenya nĩkĩ kĩrendwo. Yes. Rĩu ndĩrenda tũkĩaria ũhoro ũyũ wa kwambĩrĩria rĩngĩ mwarimu mũcio weri. Ndĩrenda kwĩra mũndũ tondũ andũ angĩ nao metagĩrĩra atĩ nginya akona staircase ciothe nĩgetha amenye kweri nĩ ekwambata akinye mũico. Ndũrabatara kuona stairs ciothe tondũ ndũrabatara gũcikinya ciothe at the same time. Urakinya ĩmwe kwa ĩmwe one at a time. Ũguo ũrabatara kuona staircase ya mbere ũmĩkinye. Kũu kũngĩ nĩ kwĩrehe. Kũu kũngĩ nĩ gũkwĩrehe. No andũ arĩa metagĩrĩra atĩ one maũndũ mothe nyue. Ndakwĩrire mwarimu mũcio niĩ rĩ, he handũ ndakire kanyũmba rĩmwe. Na mũthuri ũrĩa wanjakĩire rĩ, tũmwĩtaga Bishop John Karongo. Tũmwĩtaga ithe wa mũhu. Nĩwe warĩ bundi. Nĩ Bishop, nĩwe warĩ contractor. Nĩ Bishop wa kanitha wĩtagwo True Vine Ministries. Yes. Mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩenda gwaka nyũmba rĩ, ndũgeterere ũgacokereria mahiga mothe ma nyũmba ng'ima harĩa rori 20. Ndũgeterere mbia cia kũgũra kagoto gothe rori 7. Ndũgeterere mbia cia kũgũra thimiti bagiti 200. Ndũgeterere mbia cia cuma ciothe. Thiĩ ũrehe mbeca cia kwenja foundation. Ngĩmũria ũranjĩra atĩa? Njethera 200. Yes. Ndũgethe mbia icio ingĩtigana nacio. Caria 200. Ngĩtwarĩra mũthee mũhu 200,000. Akĩanjia wĩra. Akĩanjia nyũmba githĩ drawing ndĩkĩrĩho. Agĩkĩanjia nyũmba agĩcitheca ũguo agĩcoro ũguo na anake makĩenja mĩtaro. Hwainĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra na ũkĩre haha ĩ, ũkĩonaga ũrĩa twagĩtinda tũgĩka. Ndathiĩ ngĩkora marumu meigĩte. Akĩnjĩra ĩno nĩ sitting, ĩrĩa nĩ rumu, ĩrĩa nĩ ĩngĩ, ĩrĩa nĩ ĩngĩ. Ngĩanjia kuona nyũmba yakwa na meciria. Akĩnjĩra rĩu rũciũ rĩ, twĩtĩrie rori ĩmwe ya mahiga ma foundation, ĩmwe tu ya mahiga ma mũthingi. Nĩ 7,000. Twĩtĩrie rori ĩmwe tu ya mahiga ma mũthingi nĩ mekũigana gũthiũrũka haha hothe. Ĩno amenya mũcio twatwarani na mũthuri ũcio ũguo nginya ngĩona nĩ ndaingĩra nyũmba. No ndatũrĩte itarĩ ndeciria gwaka tondũ wa gwĩciria no nginya ũkorwo igĩte mbia ciothe hau. Ũyũ mũndũ warĩtie wega. You don't need all the staircases to climb. You need only one. Nĩguo na harĩ mũndũ wanjĩrĩte ũngĩkenda kũrota wega rĩ. Yes. Ta rĩu ongorwo wĩna mbia cigana ona rĩ. Yes. Anjia project nene gũkĩra mbeca iria wĩnacio kana iria ũngĩona. Yes. Rĩu ũgũthiĩ ũgĩciethaga na project ũgakora nĩ yarĩka. Yes. Yes. Mũndũ ũngĩ ndĩrakorire andĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ have confidence in starting afresh. Let go of the past. Yes. Trust the process of growth. And see the opportunities of a brighter future. Yes. Hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa kwambĩrĩria werũ-rĩ, mũndũ arerwo atĩ ũgĩe na ũmĩrĩru ũndũ ũcio ũrenda kwambĩrĩria nĩ ũgũkinyanĩra. Yes. No nginya ũgerere process
no me trust utuike patient uthie kahora to ria murimi ri ndahandaga umuthi rucio akaroka guka na ikunia ria kugetha ni akiragiriria ageterera mbura akarimira ria muthia ni akenagirira moimirira mega onawe ungikorwo uri murwaru uthie kwi ndagitari ri yes uthiaga ukaigua biu urenda kuhona no anakwira unyue gatawa kamwe yes. na ringo kuri nyuagwo nginya mieri 3 yes. kuri ingi nginya nyuagwo thikũ 5 ona kuri ingi cia lifetime yes tarigo ngiro ni ona rwarire wiro ni ndagitari wina pressure ri wiro ni ndagitari wina cukari ri yes. na mirimu ingi teyo ri umenyaga wena tutawa tu twa mithembe yo ni mwagia ndugu yes ona koragwo kirio maundu ngika kuringana na utaramu wi uhote ku avoid maundu macio undu uri ungi wa bata muno mwarimu mucio ni mundu kuririkana ati ona korwo mwaka ucio urari muritu muno ri na maundu maguo ri twari uhoro wa gutiga maundu macio na ku thutha wambiririe ringi na wambiririe na confidence umenyete mwaka uyu ni mweru na warehe new opportunities yes mundu ndagakwame urituini wa maundu macio we only discover new oceans when we lose sight of the shore andu aria maragia uhoro wa meri kuria iria-ini ri ungitura haria hugururu-ini ri ndukamenya na kuria thiini wa iria niki kuri no riria wathie watonya biu nginya wona ndurona hugururu-ini wona ndurona thi nyumu handu yes hindi yo niguo mundu discover new oceans hindi yo niguo mundu amenyaga potential yake yes uhoro wa gutiga tundu turia twimenyeretie turia twendete you know we are very comfortable with the familiarity kaundu karia menyerete mwarimu mucio ringi Ngai ni akweheragia kaundu-ini kau familia agutware kirathimo-ini giaku heri boru haurura gorekia runyeki uhoro wa mundu wathire agithie kugwa irima yes athie kugwa irima ri akinyitirira runyeki enyitirira runyeki ri ni arona kuria thiri irima ni iriku muno no ri runyeki ruru anyitite ri ndaraigwa kurekia i tondu arekia ni arona kuria kuharuruka yes mundu ucio ri ati akihoya Ngai muno akimwira Ngai honokia tori andu mugaga no wahonokia irima riri Ngai ni ona ni nguhonoka na njiurio na roho ni ndi kuhunjagia na ngaruta gicunji gia 10 Ngai akimwira niguo nguhonokie ri rekia runyeki akinyita runyeki ruria na akigua riu ningi arekia ni egukua Ngai akimwira akondu kunjihoka ri riu ndio ingiguteithia yes riria mundu ucio arekirie runyeki ri handu ha kuharuruka ri akorire ndanago irima ni enyitirira miena na miena akihota kuhamba akiuma irima no riria kunyitite runyeki ekuonagaragia ni egukua umuthi uyu ri ni andu igana menyitirire tundu tutange maguna nio turario horo wa starting afresh arekie kaundu kau gatange muguna anjie kaundu kangi arekie runyeki ru enyitirire ino yo na kuri mundu ringi ovutagwo kawira yes kawira kange kanini muno ni kwarona tari ko muico wake agatura kumaguna ni arona biu ndareteithia no ari oro hau he bata kuga riu ni ciaigana ni arekie runyeki ru tondu ugire muico wondu umwe ni mwanjiriria wondu ni kiambiriria ki undu ungi murako umwe wahingwo Ngai ahinguraga ungi yes ri mwarimu mucio he muthuri wathire yes uri andu mathiaga agithia agikora andu mena kagombe na kagombe kau ni kahinju muno na andu amena mugunda munene uriganitie na ruwi yes no matirimaga mugunda ucio tondu maroraga o kagombe kau kao tondu kagombe kau kao ni karutaga cuba imwe ya iria yes makanywa iria ria hwaini ria rucini magatwara tauni makendia agithia akimoria riu ri mugunda wanyu niguo wi munene ri gutiri undu mungika naguo makiuga mugunda no kurithia turithagia kagombe gaka gaitui tuonaga wega tukarithie na kahinjite no igwa karutaga cuba imwe ya iria makanywa cuba ya hwaini ya rucini makendia na kagombe gaka ri kagiritie marime mugunda wao munene mundu ucio ri ate athire akira ngombe yake atiriri ke mucinga uyu uthi urathe ngombe iria utigirire ni yakua mundu akimuria niki akimura niguo ndakwira yes githe tini kwandikite ithi urathe ngombe iria yes agithia akiratha ngombe agicoka agioka akiingira ngari magithie etiga ngombe ni yakua thutha wa mwaka umwe magicokera hau niguo makorire andu aria marimite mugunda na no igwa mariganitie na ruwi marataha mai ruwi makakuria thukuma magakuria spinach magakuria nyanya na itunguru mugunda wa ikemwe ni muthaka muno uyurite indo na pick up irugamite ku ciukite kugura
agithia kimera ni ndoka ni mundu uria warathire ng'ombe yanyu na ndacoka guka kumwira core tondu ni tuoragire ng'ombe yanyu akimwira aca uromenya kirathimo kiria watureheire tondu kagombe kau gatuohete okombo twatindaga wira wa gugathamia gukacenjia na gatuge na gugatwarira mai na ndoo riu riria gakuire ri tukiremwo ni kugura kangiri twanjiria kurima mugunda na kirathimo gitu kiari mugunda-ini riu kirathimo kiao ki mugunda-ini indo iria marendio na pick up irugamite hau cia gukua nyanya na itunguru icio ikumahe mbia cigana comparison na kagombe gaka mareithagia niguo makiambiriria ringi kagombe gakua yes he mundu wi hau na kagombe kamugoco gaturite kamuheritie kamuturitie thutha ta ndira ya kiratu kagombe kamugoco kau kamugoco no gakorwo ni relationship itari kindu ira yield no akorwo ringi ni kawira wandikitwo gatari undu gokaga no gakorwo ni anything ona no gukorwo ni gakanitha ke hau utuire uthiega kamugoco na nduteithikaga ni kuharoharaga nduteithikaga kiroho nduteithikaga physically ni kuharoharaga kanitha-ini kau thie kundu kungi riu ni ihinda ria kuraga kagombe kau kamugoco nigetha wambiririe undu ungi karathe ona kuri mundu uturaga nduthi-ini yes nduthi ino yakwamire yes igakorwo ituraga imuriaga mbia na kuri mundu uri na kirori kia murire mbia na no arenyitirira na gitingiagira yes riu no guthina na thina yes na no enyitirire nduthi iyo na enyitirire ka pick up keho gaturaga o muthenya kwa makanika ona gacomokaga kuguru gathie speed ya 40 gatinge kinya 50 gatacomokete kuguru in fact agirirwo ni akarathe riu ri ngirikia ri yes, ngoda kugweta kiugo giki if we continue doing things the same way every now and then we shall never expect new results niguo tungitura twikaga undu o uguo na njira emwe o undu umwe gutire moimirira meru tugacemania namo yes maundu meru monekaga kuri andu aria mekaga maundu differently kwanjia undu mweru nigetha undu ucio kinyanire urehe umithio riu ni tugathi na mbere na ndeto icio mwarimu mucwe muthenya wa Jumamothi ngai atukinyaniria tore agwiraga God willing tondu twiraga tuge ngai enda niguo nigetha uhoro ucio ukigacire riu nigukira muthikiriria wakwa agie na mwaka mweru mwega wa kirathimo kuri andu maragira message makanjuria kadabutirwo riu ni makinjigua mamenya ndirari ogugikiria nigetha ngiambiririe afresh na ni maigua ndoka na hinya mweru mwathani arogoco namba yakwa ya thimu no iria 0112 956 156 0112 happy new year ni wega muno tumana wa ndaro na ni thaa ithatu riu ino irehanda uguo ni kuga atiriri no kinya na ni kuga no muhaka thaa ithatu na ndagika 55 bururi wothe wambe urugame njitanire ciringi milioni 1 hari mukenya umwe hatiri na njira ya murengo ni thutha wa ndagika 55 riu Fidelis arathoma mohoro ni wega wire ngai reke riu ngai undeithie milioni ino ikorwo yakwa reke undeithie muthenya wa muthi ikorwo iri yakwa oya thimo yaku thie hari ohuragira *236*2# hinyaga kuhura ndagika ni 55 njitanire ciringi milioni 1 na ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga Inoro Mogene Mutare Mutongoria wa bururi kuroka kugomana na ajumbe kiama-ini kia UDA thingira-ini munini wa Sagana Nyeri Ministry ya githomo kumurikwo riri gicunji kinene kia arutwo grade 10 matari maraingira thukuru na muingi wa itura ria Mureru Kieni Nyeri kwagagio ni batoni cia ekinae andu aria othe metitwo ni William Ruto president Sagana State Lodge maumite mukurwa-ini na kuria kungi nigwenda mathi morie riria akarekereria mbeca cia SHA iria cio itatumitwo thiini wa thibitari ya mukurwa-ini andu athuri metiga kwigwatia ati ndinde ni mbeca raia niguo agateithia andu a kiaro o magite kuiya niki na gutire mubunge atari thiini wa kamiti woka ta gukina ngobu ni ngiri 135
Uguo ndira mekunengerwo indo ciganaine kuria bunge nituonaga hatirathie wega, especially ithuĩ andũ a thĩ tũtikoragwo na ũhoti ũcio mũnene. Rĩu nĩkĩo ndĩrahoya thirikari ĩno na andũ othe, tondũ bũrũri wothe kwĩna andũ aingĩ na ciana nyingĩ citarĩ na ũhoti wa kũigua, citeithĩrĩrio. Twenda kũmũthika na nĩtwarigwo tũgwĩka atĩa, nĩtũkũũthika mwona mwaka gũka na no mũkaũmbũria. Ede mathaa mangĩ mega ndĩra kũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a Inoro. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũmũthĩ nĩ aragomana na ajumbe arĩa merĩga gũthurwo thĩinĩ wa iturwa itiganĩte cia ũtongoria kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Na nĩ mũcemanio ũraroka gũtabanĩrio thingira-inĩ mũnini wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ gĩikaro gĩkinyĩtio nĩ makĩria ma ajumbe 5,000 ĩrĩa njĩra ya gũcokanĩrĩria kĩama kĩa UDA meharĩrĩinĩ maithurano nene cia mwaka ũkĩte. Ĩndĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia orĩtie ajumbe arĩa metĩtwo matikae gũkorwo na guoya harĩ kũria ciũria ciĩgiĩ tabarĩra iria ikwamĩte thĩinĩ wa matũra mao. Andũ arĩa othe metĩtwo nĩ William Ruto president Sagana State Lodge maumĩte Mũkũrũ-inĩ na kũrĩa kũngĩ nĩngwenda mathi morie mbeca cia barabara ya Gĩkondi, barabara ya Kaheti, barabara ya Mwĩreri gũcokera kũrĩa kwa waziri, barabara ya kũrĩa Othaya gũthiĩ Gĩthagara, barabara ya kũrĩa Teto gũthiĩ kũrĩa Gatiki, barabara ya kũrĩa Mathĩra gũthiĩ kũrĩa Gathagara o kuma kũrĩa Kĩamabara. Nĩngwenda murie William Ruto the president akarekereria mbeca cia barabara icio ri. No ngwenda pia murie rĩrĩa akarekereria mbeca cia SHA iria cio itatũmĩtwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Mũkũrũ-inĩ na mahota gũkorwo na ndawa iria cio mũthenya wa ũmũthĩ irehete thĩna makĩria. To kũrĩa tu mbeca no pia ona kũria William Ruto ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩtũguna ta aikari a matũra maya. Ona andũ a constituency iria ingĩ nĩ mathi mori ũhoro wa barabara ciao na maũndũ ma kwao. Thirikari yaya kuongerera ihinda rĩa arutwo kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 mathukuru-inĩ ma senior nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maingĩra. O nĩ thutha wa kumbũka atĩ makiri na makiri ma arutwo matirĩ maraingĩra mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo. Thukuru cia C4 kana cia kũinũkwo ikĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ na njĩra nene. Na namba nene ya arutwo na aciari makoretwo magĩtetia marĩhi ma igũrũ ma bithi, gĩcunjĩ kĩao gĩkĩremererwo gũkinyanĩria maũndũ marĩa marendekana. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Thutha wa ihinda rĩa arutwo a grade ya 10 kũingĩra thukuru cia senior school gũkinya mũthia mũthĩ wa ira, Ministry ya Gĩthomo rĩu yaya gũcũngĩrĩrio kuongerera ihinda makĩria rĩa mĩhang'o ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa kumbũka arutwo matanyihĩire 800 matirĩ maraingĩra thukuru iria metĩtwo. Professor Julius Bitok niwe mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gĩthomo. Na tumesema kwamba kama wizara tunaongea ili tuone kama tunaweza fungua kidogo ili tuhakikishe kwamba wanafunzi wote 1,100,000 wamepata nafasi. Kĩremithia kĩnene harĩ gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ nĩ ũkĩa mũnene kũrĩ namba nene ya bamĩrĩ cia arutwo aya, angĩ na gũkorwo matarĩ maraiganĩra na mathukuru marĩa metĩtwo. Thukuru cia kũinũkwo na iria irĩ icagi-inĩ nĩcio cia C4 kana iria na hau kabere iroĩkaine ta day schools arĩ nĩcio ihutĩtio nĩ thĩna ũyũ na gĩkĩro kĩnene. Nyingĩ ciacio matũra-inĩ ikĩaga kwamũkĩra mũrutwo ona ũmwe, iria nacio ciĩrutanĩirie itikĩrĩtie gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa arutwo arĩa metĩtwo kuo. Aya nĩ amwe a arutani anene mathukuru-inĩ ta maya na arĩa matanenda kũgwetwo marĩtwa. Serious contribution to low turnout. In the sense that these parents, when a parent comes to school with a student, has done shopping but no school fees for the boarding facilities, then most of the parents go back with their students, and maybe they could want to find an alternative if there is a place where they can go without paying a coin. And they left because they opted to go to schools near to their homes because this is purely a day school. Nacio bamĩrĩ nyingĩ ikĩonekana kũhatĩkwo nĩ ũkĩa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maremwo gũkinyanĩria mabataro marĩa marendekana. Kaunti-inĩ ya Makueni, mwanake ti Victor Mbithi akiuga nĩ marĩkĩtie gũkinya mũthia, amuona thutha wa kwendia kĩrĩa mararĩ nakĩo arĩ nĩ hamwe na nginyagia thungura ciake, mahotete o kũgũra indo cia mahũthĩro make, ĩndĩ mũrigo wa bithi
no umakũrĩire maitho. Tukanunua vitu kama neti, lakini bado kuna vitu zile mingi na kubwa hatujanunua kama viatu za shule, so tunahitaji school fees. Nataka kuwa daktari ndio nikafanya STEM. Nikiendelea kukaa hapa, mimi naona sitapasiu career yangu. Aya marĩ no gĩcunjĩ kĩa namba nene ya arutwo na famĩlĩ ta ici. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Muingi matũra-inĩ ma Mureru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũcakaĩte nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka itũra-inĩ rĩu. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kũhithũkĩrwo kwa ekinaĩ mũciĩ kwa John Muhoro ũrĩa wairwo indo ta TV, thimũ, mbere ya ekinaĩ mathĩnjĩte ng'ombe 3 na ndũrũme. Na rĩu mũingĩ ũrorota maobitha borithi makiuga nĩ maregerete wĩra-inĩ wao makĩmoria kũhũraga mĩriũngũ mahinda kwa mahinda nĩguo kũgeria kũhĩtana na ekina Yaya Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Mureru na kĩhingo gĩa Cuma mwena wa Kieni kaunti ya Nyeri, mũingĩ no gũcakaya ũracakaya kumana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ macio. Onde tũngĩũria twĩkĩrwo security ya kũigana nĩgetha thigari ihote gũteithia ũhoro ũcio, tondũ tũtaicio cia thimũ nĩ tũigua thimũ ciakĩoirwo gũkũ mũciĩ, koguo nĩtũngĩũria marũmĩrĩre ndeto icio nĩgetha tũkĩhote kũmenya andũ aya marĩtwarĩre matũnyarira nĩ arĩkũ. Andũ acio nĩ macokire makĩingĩra marĩkia gwĩka ũguo, macokire makĩingĩra nyũmba gwakwa makĩkua TV 2, nĩ ya mũriũ wakwa, rĩngĩ nĩ yakwa, na ona nguo iria ciarĩ na thakame imwe macenjeirie o kũu gwakwa. John Muhoro kuma itũra-inĩ rĩrĩ agĩtarĩria ũrĩa ekinaĩ maingarire mũciĩ gwake na gũcoka gũthĩnja ng'ombe 2 na ndũrũme 1. Twakorirwo nĩ mĩkora na rĩrĩa yaringaringa mũrango tũkiuma twĩna mũtumia wakwa, no rĩrĩa twathire kũhingũra mũrango tũgĩtindĩkwo na nja na twaingĩrio nyũmba tũkĩohwo ithuothe, twĩho magũrũ na moko na tũgĩkĩrwo nginya macio tape kanua tũkĩohanio. Mĩkora ĩyo nĩ yacokire ĩkĩingĩra kiugũ gĩakwa ĩkĩruta ng'ombe ciakwa 3 na magĩcithĩnjĩra o hau hakwa nja irĩ ng'ombe 3 na ndũrũme 1. Mũingĩ gũkũ kiuga kuona ekinaĩ acio nĩ makuire thimũ mũcini ũyũ warĩ ũndũ mũhũthũ kũrĩ maabitha a borithi kũrũmanĩrĩra nao, ũndũ ũrĩa nginyagia ũmũthĩ ũtarĩ wakinyanĩra. Thimũ nĩ ciairwo na nĩ waigua nĩ thimũ 5 na thimũ icio nginya the following day thimũ icio no ciaingĩraga. Kĩũria kĩmwe tu tũngĩũria kũrĩ arĩa maraheirwo ndeto ici na arĩa menacio, tafadhali andũ aitũ a security twanaigua maũndũ maingĩ magĩkĩka na magatiganwo namo, twamũhoya ndeto ici itigakorwo hau niho igũkinya mũico. Nĩtũkwenda kuona ikinya rĩkĩoywo. Rĩu makĩenda thirikari gwĩkĩra matawa ma barabara nĩguo kũingata nduma o hamwe na maabitha a borithi kuongerera mĩriũngo nĩguo kũnyihia ciĩko cia ũici iria irahanĩka mahinda kwa mahinda matũra-inĩ macio. Nĩtũgũria twĩkĩrwo narĩ thitima, tondũ ĩyo nĩ ĩmwe ĩtwafektaga. Tũtingĩhota gũkorwo tũkĩrĩta mũndũ ona umĩte ũtukũ, ona rĩrĩa tũkoragwo tũhũthagĩra matoci. Nĩtũngĩũria tũheo security ya kũigana tũrĩtaikaria gũkũ. Ati rĩu andũ arĩa mangĩtwo mũno nĩ andũ a irabu manjie kũincaitwo atĩ ng'ania nĩwe uga mũtikendie njohi mathaa maya. Ũcio tiguo wĩra ũrĩa mũreheirwo gũkũ, mũrehetwo gũkũ nĩgetha mũtũgitĩre na mũgitĩre indo citũ. Mũthuri ũyũ indo ciake nĩ irathire, tũkwenda kuona kĩhoto gĩake gĩkĩoneka na nĩgetha ona ũrĩa maraikara na marakoma magakomaga mahurũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Dr. Theuri wa Mbogo. Tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo ũkĩrĩire mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kwagithia Kiene ũthii wa na mbere ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a Ndĩndĩ Nyoro. Gĩkaria augĩte Ndĩndĩ nĩ wara akungirie rĩrĩa atungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti na nĩguo gũkinyanĩria marĩa akoretwo akĩrahĩra gĩcigo-inĩ mbunge gĩake. Robert Wamaina nĩ araithĩrania ici. Mĩario ya Gĩkaria yũkĩte thutha wa mbũkĩrĩra iria aratongirio nĩ aciari hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro kũrĩa aratungata itĩna rĩa gatatũ. Haha mũmbunge ũyũ akiumbũra ciĩgiĩ ũrugarĩ ũrĩa maratũngio nĩ aikia a kura matũra-inĩ nĩ wagi wa ũthii wa na mbere ũkĩringithanio na gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ. Yule kijana ametuweka kwa shida ni huyu kijana anaitwa Ndĩndĩ Nyoro. Anasema watoto yako wanalipa pesa ngapi? 500. Sasa unashindwa wewe na tuko na wewe. Sasa unajua hata siongei. Ametupaka matope, hata ukienda mahali unaonekana kama wewe ni mjinga ama unakulaga pesa. Lakini nitawaambia alikuwa mkubwa wa kamati inaitwa nini? Budget. Na kamati ya budget ndio kila mtu ujigawia kila kitu. Shule yake itajengwa ama itajengwa. Gĩkaria no rĩo tungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya hinya wa kũhũthĩka mbunge-inĩ ya bũrũri rĩu akĩrutwo mahĩtia thutha wa gũkuithia Ndĩndĩ mũrigo wa kũhũthĩra wara rĩrĩa tungataga ta mũikarĩri wa kamĩtĩ ya budget. Ũyũ arĩ John Kamau, mũtongoria wa kĩama kĩa New Generation Aspirants gũkũ bũrũri-inĩ.
muremwo ni ndogo egwatagia njai mahiga andu athuri nimetiga kwigwatia ati ndindi ni mbeca araia niguo agateithia andu a kiaro o magite kuia niki na gutire mubunge tari thiini wa kamiti gikaria kamiti-ini ya energy abatie gukorwo ekireire andu ana ikuru thitima kundu guothe ni aia atwikirire thitima acokia twire uhoro wa senator tukumuhera senator ki agoro kitire kindu ararihe ni kuonania ndindi na kiharo ni matuire matua mega kuringana na Mwai wa Gacunga ugite ni thoni mubunge utungatite matena matatu kwiyumiria muingi-ini gucakaya na kurigwo ni uria wira uraruteka gicigo-ini bunge gia Kiharo iguru ria gukorwo aranyotera gite kinene atekumenya uria egukinyaniria maundu na gite kinini kiria ari nakio abunge aitu matwikite njorua cia gwetherera na gwetha ciigwatio cia kiria gitumite mundu ari muno kuruta wira ta muruna wake standing orders cugite at least mubunge no nginya akorwo ari mumemba wa kamiti igiri koguo ri otondu no ni memba ma kamiti ri na ni machairman a kamiti ingi mararega gwika uria kungi kurekwo niki Karangi wa Wanjiko na Nelson Gitonga ni atongoria kuma wodi-ini ya Mount Narok Njoro na wodi-ini ya Kabathi gicigo-ini bunge gia Subukia guku na Ikuru mutige gwethera ndindi nyoro itumi ate niki ni mbia yete ire watumwo bunge mundu athia kuhangira andu ake no ngitumwo kuhangira andu aku ri tiga utindokera mikira aria marahota kuhangira andu thiini wa maofisi mutongoria etagwo mutongoria ndio wakorwo aratongoria andu na wira kana maundu maria areka ni maundu maria Wanjiko amuheire representation ya parliament kana county assembly ni irabatara mundu uritwara interest ya Wanjiko rekei twirute na atongoria aria maroneka me successful nigetha batura maitu makoma magicenjia handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina tuthie kaunti-ini ya Nyandarua na ikari gicigo-ini gia Kinangofu ni mandikire kamiti ya mihaka na ithurano IEBC marua makienda gicigo kiu kigayanio maita meri ni marua mandikitwo ni umwe wa aikari Dagitari Lucas Gachero aikari makiuga gicigo kiu gitikoretwo gikiamukira motungata makinyaniru kumana na warie wakio Simon Igure ni aratariria marua maria mandikitwo kuri commission iyo ni umwe wa aikari ya Kinangofu Dagitari Lucas Gachero maraneanirwo kuri commission iyo kiumia giki aikari makiuga warie wa gicigo kiu ni utumite makorwo matagutungatirwo wega Njĩtagwo Dagitari Lucas Gachero ndi muikari wa Kinangofu na mutongoria na ni nie njikitie riandikithia ngandikira IEBC ngoria Kinangofu igaywo maita meri kundu kungigakiria andu 164 ni kwagirirwo ni gukorwo gukigaywo nigetha andu a guku gwitu makorwo makiona utungata na makona representation Watuika ati Kinangofu party imwe cia Kinangofu that is Murungaru na North Kinangop ciguka cinyitithanio na Kibibiri ituika constituency imwe as a Kinangop as a whole ina threshold ya gutuo constituency igiri that is North Kinangop na South Kinangop mendekithitie gicigo kiu kigayo maita meri niguo gukorwo na Kinangofu ya rugongo na Kinangofu ya muhuro o gicigo kiri na wodi 4 niguo tabarira cia ukuria cihote gukinyira muingi wega no twagirirwo Kinangofu igayanio maita meri Kinangop North na Kinangop South no tigututwara kwene tukahoe kia kuria ithui andu a Kinangofu ni mahinyiriirio mwena ucio wa kuimwo mbeca na nikio tutingithie githurano gia 2027 tutagaitwo Kinangofu nigetha andu a Kinangofu mone kihoto kiao gia gigatiba turona njira iria njega njira iria ina kihoto gigatiba Kinangofu igayo Kinangop North Kinangop North ikorwo na wodi 4 na Kinangop South ikorwo na wodi 4 nigetha andu othe makorwo me represented wega Kinangofu ikoretwo hinyiriirio miaka ewe ikoretwo hetagaitwo oho maugite mendekithia mana hau kabere ma andu amwe makienda wodi imwe cia Kinangofu kunyitithanio na Kibibiri matiari na muthingi kuona gukinyeria riu gicigo gia Kibibiri ni gikinyukitie makinya manene kiuthii wa na mbere gukira Kinangofu atire fairness ye handu hau tondu gutingikorwo hindi we ati andu aku orothe marathurana eno bunge yaku ni andu ringi 10,000 woka ta Kinangofu ni 135 uguo ndira mekunengerwo indo ciganaine kuria bunge nituonaga hatirathie wega ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure muthia gikundi gia ciana iria ciaciarirwo ciri na mathina ma kuigua riu mari na gitumi gia gukunguia thutha wa kwamukira urigiti wa mwanya wa gwikirwo kamacini ga kumahotithia kuigua ciana ici cia thi wa miaka 10 irarigitiirwo thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral mwena wa Eldoret urigiti uria urarugamirirwo ni wobici ya First Lady Mama Rachel Ruto
na kũmahotithia gũcoka kũigua, na nĩ ũrigitani matũgĩrĩtie makiuga matingĩrekinyĩirie mamirioni ma mbeca iria irabataranagia gũkinyanĩria ũrigiti ũyũ. Salome Murugi atũtirihire na ici. Ikoretwo thabarĩ nene thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũciari ũyũ wothe ũrĩa mwana wake aciaragwo atarĩ na ũhoti wa kũigua. Ikoretwo mbara hũthũ, ikoretwo mbara nditũ, no nĩ ndĩrenda gũcokeria Mama Rachel Ruto na thirikari yothe ya bũrũri wa Kenya hamwe na thibitarĩ wa MTRH nĩgũkorwo magĩtũteithĩrĩria. Kwa ijua kama siku moja mtoto wangu atakuja isikia nimepitia machungu, nimehangaika sana, but sikia leo nikapa nafurahia mtoto wangu ampata donation. Ni amwe a aciari a ciana icio magĩtarĩria ũrĩa makoretwo na thabarĩ ndaya ya gũcarĩria ciana ciao ũrigitani, kũrĩa marauga atĩ maragĩrĩirwo makorwo makĩrĩhĩra ciringi mirioni 3.5 nĩguo ciana ciao irigitwo, mbeca iria marauga matingĩrahotire kuona no kũhĩtũkĩra kũrĩ ũteithio ũrĩa marĩkĩtie kwamũkĩra. Mĩtũrĩre ya ciana ciao nĩ ĩhotete kũgarũrũka. Most of these issues are cochlear requires a lot of money, a lot. Actually kama sisi tulikuwa tumepewa quotation ya 3.6 million. It is impossible. Unajaribu hapa kule haupati. Ikoragwo thabarĩ hũthũ, especially ikoragwo igibatara mbeca nyingĩ mũno na especially ithuĩ andũ a thĩ tutikoragwo na ũhoti ũcio mũnene. Rĩu nĩkĩo ndĩrahoya thirikari ĩno na andũ othe, tondũ bũrũri wothe kwĩna andũ aingĩ na ciana nyingĩ citarĩ na ũhoti wa kũigua, citeithĩrĩrio nĩgetha. Ndagĩtarĩ Owen Menachu wa thibitarĩ ya ribaro ya Moi ya Eldoret nĩahithũrĩtie atĩ kũrĩ na arwaru angĩ 30 arĩa metereire raini-inĩ kwamũkĩra ũrigitani thutha wa gũkorwo marĩ na thĩna ũcio, na agathiĩ na mbere kũria andũ a wendi mwega kwĩyumĩria nĩguo gũteithĩrĩria arwaru ta acio kwamũkĩra ũrigitani. So this is a program that will run for several years to come, because already now we have teams within the hospital which are multidisciplinary that will run this program henceforth. So ongoing, we may be needing a bit of support from our partners, especially for the implants. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning, cihadĩte wega thaa ithatũ rĩu nĩ weno na ndagĩka 19 nĩ mĩtambo ya Inoro FM rĩrĩa ndĩrathiĩ na mbere na ũkwĩra rĩu ciatigara ndagĩka 35 minutes gwĩtĩra ciringi mirioni 1 ũmũthĩ ndikũgaya na ndirĩ mbeca ingĩ ngũneana nĩ mirioni 1 ka gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩgetha hatikagĩe na ũndũ oro wothe hangĩũka hakorwo na ũndũ ũngĩtiga mirioni 1 mũndũ ũmwe atobore na atigaria ndagĩka 36 rĩu wona yakinya na 55 bũrũri wothe wambe ũrũgame no ngũkorwo nĩ ũgũkorwo ũgeretie ikara handũ hena network nĩgetha ngorwo ngĩgwethera. Rĩu rwĩmbo rũrũ nĩ ngũrũthakĩte na nĩ rwĩmbo rwa mwanya mũno rwĩtagwo rekia geria rĩngĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũkũgeretie rĩmwe no ũgerie rĩngĩ rĩmwe na ndũgakĩrie hau, tondũ mama ũngĩamũkĩra mirioni na nĩ harĩ mũndũ ũkũmĩamũkĩra hati ũngĩamũkĩra thutha wa ndagĩka 35 nĩ ũkwĩra Ngai nĩ wona kĩama *236*2#. Rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ Jane Muthoni. Ona ndũkanarore materetha.
balinga te Sabe na biso azali Alléluia Ai ni rwimbo rwega muno rwa Jane Muthoni geria ringi hi wahota gukorwo niho maundu maku magukorwo makiagirira na ndio wi mwena uriku ndugatinde ukimaka wi mwena uriku andu magwitaga atia ndugatinde ukimaka andu magwitaga atia ko muthenya ni waku reke ngwire ni ugukorwo uri waku ni ndakwira thutha wa ndagika tu 31 ni ciringi mirioni 1 ni mitambo ya Inooro FM uroyoro thimu yaku gathi hario huragira ni *236*2 hash tukuigua ruru rwitagwo materetha ni kuri materetha maingi muno muno wana teretha na ndukamake by the way materetha maku mangithira umuthi *236*2 hash na ni thutha wa ndagika tu 30 leo tukwamba guikiria hanini nigetha ruru rukwanjia na DJ we mwenyewe DJ Mark George akwanjia na ruru rwitagwo materetha arikia materetha ni agũkorwo akĩingira ici ngino kwa ndagika ni thutha wa ndagika tu 1 ndagika 2 nigetha njie na materetha kuma hau tuthie na mbere na DJ ngikuheaga uhoro mwega muno makiria oro wa ciringi mirioni 1 ria ndiretanira thutha wa ndagika 30 uhotani arutwo othe ria marekire yes ndumiriri ino reke yanjie wega tondu ni ndumiriri irangenia muno The Kiambu National Polytechnic ni turendithiria uhotani arutwo othe ria marekire igeranio guothe bururi-ini no kiuria kinene ni ikinya riu ringi ni ririku rucio rwega rwambagiriria Kiambu National Polytechnic tuheanaga kothi kuri arutwo othe aria mena grade ya C-, D+, D gucoka nathi twina kothi ta Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship na Liberal Studies, Computing, Automotive Engineering, Mechanical Mechatronics, Fashion and Design na kothi genyi nituteithagiriria arutwo kuona HELB, TVET scholarships na bursaries cia thirikari. January intake no irathie na mbere tucerere Kiambu National Polytechnic umuthi kana ucerere rurenda rwa www.kiambupoly.ac.ke hora 0727807713 kana tutumire email principal@kiambupoly.ac.ke. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees, but every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials, so you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Runa ni ngwenda gukiruthaka no riu tukianjia na DJ ni ndirenda gukwira munyaka mahota ukorwo uri waku tondu thutha wa ndagika 28 haria hothe uri ndugatinde ukimaka ni ciringi mirioni 1 bururi wothe ukiguaga niho ngucoka ngucerere nginya kuri uri nigetha tukorwo tukiaria na nguone na ona ni numire ugakirisi hau na nie ndiendaga nduri kindu nginengera fata no njuke tuikaranie nawe nigetha ndirikanaga tari mutumia ura wahotanire Saturday ni wa muiguire mutumia ucio ni wa witikio muiganu na ndathie gwake andu ari othe mari kuo gutire wetekagia ni ndaiguire mutumia umwe akimakia muno ati ni mbeca cia ruhuho kwanja mwiri aba undumire akiamba akimutumira tondu ni muratawe na akiona ni mani uhoro wama riu ri DJ niwe uyu oya thimu yaku ni *236*2 hash kuma hau maundu magikorwo makiri mega. DJ Mark George in the mix.
Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Ohara wa hana kione, kogiginya nama. Elia magiginya naga, makawe watera. Matoraga meyo hete, madara itamode. Takotera lena tetero, na yegesha nyige. Tereda, tereda, na matiroka. Jehova nyadira gerera, nikitare dago. Tereda, na matiroka. Jehova nyadira gerera, nikitare dago. Nanegwa dikanarano, nawe mwathani. Idenera ihoya ndahoya, kule wegai. Nerere kadirerera, natiro kanyiterera. Igegwa negai dogamia dukanogya terera, na matiroka. Jehova nyadira gerera, nikitare dago. Terera, na matiroka. Jehova nyadira gerera, nikitare dago. Ona korwo diana higia, ta uria wendaga. Ndaguthaitha ingĩga gweta ndukanagirĩre. Kana ũhithĩre ũthiũ waku nĩguo ndũkanyone. Minyanĩtha ciaku ĩnginyĩtie hau nĩnginyĩte. Ndanaterera na matiroka. Jehova nyadiragĩrĩra nikĩtare dago. Ndanaterera na matiroka. Jehova nyadiragĩrĩra nikĩtare dago. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Kahimonene na mutungi wa Isiraeli, yorenga yorenyana tuhotagwo. Nyondo wa gwoko gwaku nyene nyonete wega, nikyo ndaiteka mukunyana gukumusha. Kahimonene na mutungi wa Isiraeli, yorenga yorenyana tuhotagwo. Nyondo wa gwoko gwaku nyene nyonete wega, nikyo ndaiteka mukunyana gukumusha. Enyo yake Omotola Unyo Venga inakyo Maodo Ano kampo Unyo Tekanage Maine Yokakode Menjo yate Vengai Omotola DJ Mac George in the mix. Nidoka bere akumwathani Geda tulikanire nawe Nadoka dina mavataro Maria direnda we uigerie Gai wakwa ndunyihanyi Siobire na kiugo kimwe mabataro makwa ti kĩndũ gweta kiugo kimwe nyone wega Ngai wakwa ndũnyihanyihie maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa manyitĩte
igeria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo irio njega nyonaga ikĩrĩo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũrĩa tacio rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo no nyende niĩ maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa igeria baba igeria Ngai wakwa Nagithetwo mũthenya ũromũkĩaga ũmwe tu ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo ũkagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe Wainero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega niĩ nĩnjũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtano ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine Dome wangia no ukia gwetanirwo iruga kae guthiaga atia ni kuonania o mundu ari muthenya wake mukigia ni Ngai muthenya umwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu Wainero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Kikura ndoragio nĩ andũ wanyone gwa mũrĩa thĩni ona iria cianda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio na nĩ wega njuge rwĩmbo rũrũ nĩ ngwenda DJ aracokere tondũ thutha tu wa ndagĩka 18 nĩ harĩ mũndũ kuga nĩ ndoragio nĩ andũ kaĩ kwanyu mwathĩnire atĩa na rĩu Ngai nĩ erehe in fact ta imagine andũ magĩkũria nĩkĩ kwanyu kũrĩ thĩna ũguo na rĩu Ngai nĩ erehe ndĩrenda gũkwĩra thutha wa ndagĩka 18 mĩtambo nĩ ya Inoro FM harĩa hothe ũrĩ unyite thimũ yaku wega ũngĩkorwo nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia Chris nyita thimũ yaku wega ona to kinya ũngĩkorwo hihi nĩ ũgũkĩingĩrĩte ũngĩingĩra thaa ici ndwahota kũnjĩra wagerio ro rĩu waigua DJ agĩthaka rwĩmbo na nĩkĩo nĩ wahotana milioni 1 ĩrĩa ngwĩtanĩra ũroya thimũ yaku ũthiĩ harĩ star 236 star 2 hash hinya ga kũhũra maya mangĩ ũthi na mbere na kuga mugĩre wa wetereri rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno no nyambe ngũririkanie ũhoro wa ngari ciĩtagwo Wingo nĩ harĩ handũ ũrathiĩ ũmũthĩ wĩ Nairobi ngari nĩ Wingo ingĩra thĩinĩ wa Play Store kana App Store maya mangĩ ũtigĩre Ngai maya mangĩ nĩ kwĩrehe reke tũigue rwĩmbo rũrũ na rwĩmbo rũrũ gĩthiĩ na mbere ũririkane munyanya wahota gũkorwo ũrĩ waku nĩ ndagĩka tu 17 na no kinya na no mũhaka njĩtĩre mũndũ ũmwe njoke hihi kũngĩhotekeka ngorwo ngĩmũcerera good morning Inoros Finest DJ Mac George Msapiri DJ Mac George in the mix. Kikura ndoragio nĩ andũ wanyone gwa mũrĩa thĩni
kia kenyararo Wona toyone nio muthe Ngai nĩatũmaga thĩna Ũrĩa andũ a gũkũ monaga Tiguo Ngai witũ onaga Ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ Na wa Ngai nĩũtigaine Andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo Tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga wĩra Ngai nĩatũmaga thĩna Akaukia kenyararo Wona toyone nio mũthĩ Ngai nĩatũmaga thĩna Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Ndĩraigua kĩongo gĩkĩgamba tambu gĩkĩ rembia baba Ndĩraigua ta kĩngĩbathũka nĩmatarania na mathĩna ndwembia baba Mwanana kĩoeire mũgate na kĩiria mũnengere iga ndwembia baba Kĩmwanana gĩtia kĩũkũyũ baba mũrekererie nyo ate andå mbia rwĩmbo rũrũ rũngenagia mũno na rwĩmbo rũrũ rwĩraga Ngai outright atĩ rĩu he mbia na nĩcio irĩ ho thutha wa ndagĩka tu 14 nĩ mirioni 1 nĩ *236*2# kũrĩa kuma nĩ ngũcoka ngũcerere na rĩkorwo wakiuma handũ hatakĩrĩ haraihu wauma haraihu no wega na nĩ ciaku tondũ ici ticagũra no ndigũkorwo ngĩgũcerera no ngiuma handũ ngũkorwo ngĩũka nĩ ngũgũcerera he mbia rwĩmbo rwega mũno Maũndũ makwa marũgamĩte Maũndũ makwa marũgamĩte Ndwembia baba Baba nĩnjũĩ ndwĩagĩtie ikũmbĩ rĩaku rĩiyũire ki ndwembia baba Embia Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Kariga ndathi no gĩconoko hĩndĩ ya mũhothi yakinya ndwembia baba Mũhunjia mũndũ atambũrũkie no ti nĩgetha wĩrathimĩrwo ndwembia baba Ndamenya mandũ na maciringi guoko gũkagĩa na kĩmũng'a ndwembia baba Baba ndirĩra gĩthithi gĩaku ũnjitĩre mbia tambura ndwembia baba Embia ndwembia baba Maũndũ makwa marũgamĩte ndwembia baba Baba nĩnjũĩ ndwĩagĩtie ikũmbĩ rĩaku rĩiyũire ki ndwembia baba Embia Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Ngai no akũrute from nothing I will do something to become someone Ngai no akũrute from nothing I will do something to become someone Arutwa mwathani marĩ wa andũ simple Ico marutĩte okũndũ simple Arutwa mwathani marĩ wa andũ simple Ico marutĩte okũndũ simple Ngai no akũrute from nothing I will do something to become someone Ngai no akũrute from nothing I will do something to become someone Mwathani arutanaga akera kĩrĩndĩ
gukena nĩ ũrĩa ũgĩtuĩka kana Mwathani arutanaga akera kĩrĩndĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgĩtuĩka kana Ngai no akũrute from nothing agũtue something to become someone Ngai no akũrute from nothing agũtue something to become someone Ndũkae kwĩmena nĩũndũ wa mathĩna Jehova ndahiũhaga na ndaceragĩrwo Ndũkae kwĩmena nĩũndũ wa mathĩna Jehova ndahiũhaga na ndaceragĩrwo Ngai no akũrute from nothing agũtue something to become someone Ngai no akũrute from nothing agũtue something to become someone Ũrĩmi nĩ ngũringa thenge ũi ndaĩkio ruo rũrũ rwĩngoro Tondũ mamare macaria-inĩ ũi kiuna mbũria Rĩu rũrũ kĩanjĩrĩria nĩ thutha tu wa ndagĩka 10 ndĩrenda harĩa hothe ũkĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na DJ mũndũ ũyũ gũthaka nyĩmbo njega ũririkane wega atĩ nĩ thutha wa ndagĩka 10 peke yake ndĩretanĩra ciringi mirioni 1 na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga rĩu gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ tondũ wahota gũkorwo mweke ũyũ nĩguo kwamũkĩra mbia icio na rĩngĩ ũkorwo hihi nĩ ũkũngathagia hanini ũcoke wone ndagĩka cia mũico nĩguo wamũkĩra namba 2 wona wageria ũikare handũ thimũ ĩna mwaki handũ gũkorwo kĩmĩoya nĩgetha bũrũri wothe wambe ũrũgame ngũhũrĩre ngwĩtĩre ciringi mirioni 1 ka wĩ wika ũririkane wona ndagwĩtĩra haha nĩ wega ũnyite ngwamba gũtũmĩra 500 tondũ nĩcio ikũiganĩra thimũ-inĩ no ngoro ĩna kĩndũ kĩnini ngũtũmĩre 450 muthenya wa rũciũ nĩ ũgatũmĩrwo 450 kana ndoka muthenya wa Monday Ngai atũteithia ngũtũmĩre 450 muthenya ũcio ũngĩ icio itigarĩte nĩ ũkũrengwo 5% kwoguo gũkorwo kĩneo 950,000 maya mothe korwo kĩmenya na nĩ thutha tu wa ndagĩka 9 ũreka atĩa uroya thimũ yaku ũkahihinya *236*2#. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Muremi nengoringa thenge oi ndaĩkio ruo rũrũ rwĩngoro Tondũ mamare macaria-inĩ oi kiuna mbũria gũka kũgũrũ Ũkona gwĩgĩkinya banga oi Andũ ũcio ndwarĩ wendi wake gĩkĩ nĩ kĩbũi Kĩbũi na ndarĩ ababa na maitũ gĩkĩ nĩ kĩbũi Kĩbũi kaire ta maĩ meirũtũ-inĩ Injinia Mogo ũrĩa Kajiado Kaba Mũrang'a Lĩkĩoma Kĩbũi Kĩbũi Rĩrĩa gĩitire na nduma oi Baba kũnja mbũri na rũa Kĩregana kĩtana ndoa oi Gĩteo ta mĩrĩo yange Tania kiura ta thamberi oi Gĩikarĩra ikararĩ mwaki gĩkĩ nĩ kĩbũi Kĩbũi na ndarĩ ababa na maitũ gĩkĩ nĩ kĩbũi Kĩbũi kaire ta maĩ meirũtũ-inĩ Wazi wazi Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Wasemanire nawe itejie Wathiaga rwareke ngwacĩ Nanie ndathiaga makutano Njoe cia moya kamũre mũcere Tũkĩoyana Marahio yoyo kĩgĩa rendi Ngari gĩkũra Hau hau tũkĩambanĩrĩria Marahio yoyo tũkĩendana Ngari tarĩ na bani ya mũicie Ũkĩnjĩra wĩtagwo Karĩmie Mwarĩa Mĩrũ mũgĩthamĩra Rware Ningĩ waciarĩtwo wĩ wa mũmwe Gũtiarĩ ũngĩ Warĩ irigithathi na kĩinganda
Omirone kayo taredire Marahio yo yo tokendana Kaelio ni odio oye ya Kani yari kai Kejuraga Komide kotua Nyaga itigo Agetua itua neno na wa maisha Tirakonyita wega ta sokero gwa waiga Kana ne musumari wakwa mwatukite Kanwa ne kerimo rimwe ni karumaga irio Ndakena muno ni kumenya wanje waku Wokire wakwa wina kabuti kure riua Na kovo tukanirwo tangu ihotu Ndatia gutheko kinjira ici nĩ iregete Ũkakĩoyo mwarĩrie ndingĩtobora nyiki Niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtĩirie mũkago kamũiguithania Ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana Ĩno nĩ umagwo gĩthua reke ngwĩre Kũigua nĩ niĩ ũmũthĩ ngũthiĩ na ngari Ningĩ gwakwa mũciĩ ngomagĩra ngondoro Ng'aragu ya mwaka ĩthiraga na thiku Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Areaganga itana managu na mianga Tuota ciathe-inĩ twathomaga ibuku-inĩ Tũngĩarĩire nyama kĩarĩkia makĩandĩa No Ngai arĩ hinya muoyo noguo wĩ bata Weria managu ũkome tiga mwĩondo toro Weria managu ũkome tiga mwĩondo toro Mwenda wakwa Etaga Ukoya baiba igoro Kaya Nga yanda inyewe ndo wito Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Mwenda wakwa Etaga Ukoya baiba igoro Kaya Nga yanda inyewe ndo wito Tukana ingererwa no koiga ishindwe Shaitani ashindwe Tukana ingererwa no koiga ishindwe Shaitani ashindwe Ishindwe Eko nyeusi Koigaga ndati kioro ndati kokaraji na mwero Wangarendo kinyaga nesiaraga Urwo na mwene kaire Toya tende kana nindio mesiri Ive ndwari wakwa Toya tende kana nindio mesiri Eba utatende Kimamba, Nairobi no ameona Neilima, neyorite madina Omondo, yare madina make Ona mundo akiareria, tikwenda mani madina Ona dina wakonyita, gotirio ndumo tangeka Ona dina wakonyita, gotirio ndumo tangeka Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Otae, namenyaga kerita Otae, namenyaga kerita Kebuto, wera bila notisi Dinawa, shanari, mitari Nakera, nilo jagioka Yarenda mbese cha nyumba Nashaga muye murango Nyombeti, wekele Riu bururi wothe ukiiguaga njete muthuri uyu wahotana mbia ici. Wi mwega? Ni kwega.
thimu ino ndirecia ndiraria na mundu uria utari we ngwenda kwaria na James Kamotho Kariuki kana nindahetia niwe ni James Kamotho Kariuki na niĩ njĩtagwo Mũcwe ngoragwo kwa Inoro James Kamotho Kariuki wĩkũ ndi factory rice ate factory Kimunye wĩ Kimunye ni hayayaya wĩ kũrĩa Kimunye ni Kimunye haya Kimunye koragwo Gĩcũgũ kana ĩkoragwo kũ Gĩcũgũ Gĩcũgũ nĩ atĩ ũreka thaa ici kũu Kimunye kada aruta wĩra ũrutaga wĩra kũu Kimunye Kimunye factory Kimunye Tea Factory wĩkaga atĩa kũu ndutawĩra wa compound ũtherangagia kũu ũguo wabici gũtheria gũtheria wabici rĩu andũ magwĩtaga atĩa kũu James Kamotho Kariuki James Kamotho Kariuki no tiguo magwĩtaga rĩtwa hasa rĩrĩa magwĩtaga nĩ rĩrĩkũ majitaga Kamotho wĩtagwo Kamotho koguo ingĩũka kũu njũrie Kamotho gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ oro naũ no kauri hau Kamotho nĩ ũkũingĩrĩte kwa Changamkia Ningeria tena muno thaa cigana ũguo thaa 11 nĩũĩ Kamotho nĩ wahotana ciringi mirioni 1 we nĩwe mũhotani wa ciringi mirioni 1 Kamotho Ngai akũrathime ngona atĩa ngũciona atĩa rĩu rĩ thimũ-inĩ yaku ũngĩrora rĩu nĩ ngwĩkĩrĩire nuthu mirioni kana ndagwĩkĩrĩra ngiri 450 no ũhote kũrora kana harĩ mũndũ ũngĩkũrora wĩna mĩaka igana Kamotho mĩaka 52 52 koguo na ndũngĩ wĩ kijana ndo mũthuri tondũ ciaga nĩ no mwanake ũmwe cukuru mwanake mũno ararĩkia na aingĩ 2022 wa mũico wanjĩra wĩ Kimunye Tea Factory Tea Factory rĩu hau Kimunye mũno ndũtirĩkanĩtie tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ halo hanyu nĩ hau hakuhĩ na Kimunye aca ndĩrakũria hanyu nĩ hakuhĩ na taũni ya Kimunye kana kwanyu mũciĩ nĩkũ ũkomborete nyũmba taũni mũtirĩ mũgũnda no kwanyu no kũu ĩria ĩyo mũthuri ũrĩa wetagwo Karĩithi rĩ ũrĩa warĩ mũnene mũno hĩndĩ ya Kenyatta hanyu no hau Martha Karũa nĩ wa mwena ũyũ ũngĩ rĩu hanyu nĩ hakuhĩ na ha Karĩithi kana ndũrĩ kwanyu ndaigua kiuganga na ũngĩgoka kuma hau waumĩte kũi ũngĩgakombora nyũmba kwanyu kwarĩkũ nĩguo ndĩrakũria ũngĩgakinya hau rĩ kwanyu kaĩ kwarĩkũ kana gwathire atĩa tũtena mũgũnda thuri okay mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnji ũrĩmaga na harĩa kĩanda harĩa ha Karĩithi na hau na nĩ mũrĩmi Gĩthĩnji wa Gladstone onake nĩ ũmũĩ rĩu Kamotho rĩu rĩ Kamotho rĩ wĩna mirioni na ithe to ũgĩethe ngoo nĩ kamũgũnda ona ngoo nĩ kanini nĩguo rĩu we nĩ watuĩka millionaire na Ngai ndaceragĩrwo halo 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 wĩ mwega wĩ mwega nĩ kwega Kamotho ũranjĩra arĩ wiki rĩu ningĩ nĩ anjĩra njarie na mũndũ mũrutaga wĩra nake kũu factory ya Kimunye Kimunye Tea Factory nawe wĩtagwo atĩa Lucy Nyawĩra nĩ wamenya Kamotho ũrĩa mũraria nake kana Kamotho ũrĩa muma nake rĩu nĩ millionaire na kwĩra nĩ Ngai nĩ Ngai
Asante sana, ni wega muno. Halo. Ni wega muno ucio etagwo Kamotho. Ungikorwo wi Kimunye, Kamotho ria ukui kiroko giki, riu ti Kamotho ria ukumenya ndagika wengi na Ngai ni amuruta hanene. Ni waigua ni wa miaka 52 na matire mugunda. Nitakuonanio na nyumba ni gukombora akomborete ari wa miaka 52 na riu maundu make ni moka wega. Ningenaga muno tondu ni hinya muno kinjuria handu hothe ngorwo ndihoe miaka iri athiite 21 mugambo-ini wa murimi ni njui. Riu ucio wahotana hao ni riri haria thukuru wa Kabare uhetuke demu ino itagwo Thiva Dam, uhetuke thukuru wa Kabare wambate na barabara iyo o nginya haria uri kinya tauni-ini iri gukura nene piu na haria niyo itagwo Kimunye. Ngai arokurathima wewe Kimunye ni njui ni ukwaria nake na ni ukuona ni ndimwekereire ciringi 450 icio ingi ni agekerirwo rucio tondu itiganira thimu-ini. Ngai akurathime kungihotekeka reke tugacamania muthenya wa Monday ni thaa 4 ihandite Inoro Oroshine. Mohoro maitha riri ria thaa 4 mutongoria wa bururi William Ruto umuthi aragomana na ajumbe aria merega guthurwo thiini wa ituro itiganite cia utongoria kiama-ini kia UDA thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi. Na ni mucemanio urathie na mbere thingira-ini munini wa Sagana kaunti-ini ya Nyeri. Mucemanio ria ningi wikinyitio ni atongoria ikiro-ini ngurani ari hamwe na atongoria aria athure kiama-ini kia UDA na aria manyitaga baru thirikari. Gikundi kana muingi wa itura ria Gitomboya guku ni Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga riu ni urigitwo rio gwika thutha wa mutumia umwe uraikaraga itura-ini riu ari muhiku gukua ende kwao gutiuikaine. Kiriga kinene ni ati miaka 5 iria Joyce Nyokabi ahiketio ni Stephen Njoroge matina uma mathiete kwao na riu andu itura maretigira mahota guthika Joyce andu macoke moke kumwitia. Johnson Muriithi ari na ici cia Kiriga. Twenda kumuthika na nitwarigwo tugwika atia ni tukuthika muona mwaka guka na no mukaumburia. Turenda uteithio munene ma tondu tunakeha kinene ni wa mama tukwireire tucoke tutuike tutimuthika. Ni mwingi wituririria Gitomboya thiini wa South Location ino ya Ruri thiini wa Wandino ya Momo gicigo-ini kia umbunge kia Mwea ni maria monete ndeto ikamarigithia. Uni thwa gukorwo murata wa uria uikaine ta Joyce Nyokabi ni akuite na muthuri wake uria uikaine ta Stephen Njoroge ndoi kwa mucira ni marenda gukorwo makimuthika. Njeto Julius Kamba magisegea Gitomboya Ruri South Location ucieta ko Joyce Nyokabi muthoni muthuri ru abikie mundu ndana kibota kuboya kirira tondu ni ithuothe tutibuaneine uria umbito tigwe nyumbito nie koguo we aikara na mutumia ona ndanaga menya ucio ati mune anapataire kumenya kwao ria kiuga raiga ni wa Nyahuru kibande giethwo ri aratuika oeire rari mangiaga kuoneka mwaka uyu wothe mwiri ukorwo kibugie mbeca icio igetio. Kuringana na muthuri witura na uikaine ta Julius Kamba Joyce Nyokabi akorerwo agikua ciumia 3 thiru na muthenya wa muthuri mekwibariirie gukorwo makimuthika thiini wa kaburi cia arimi a mucere mwena wa Ruri no marakorwo magithie igoti-ini nigetha matigakorwo na thina kungigakorwo andu ao ni mamumenya ni magakorwo makienda gukorwo makimumburia no maitaratara iria marero makorwo makivitukira matingimivota bathie igoti-ini nigetha tuveo kutio ndari twero no tuthire kwi wakiri na wakiri nake uria tuthire kwa mbere egutwitagia ngirifo turende uteithio ona mbere akorwo thirikari ni guta gutwethera ciana ciake ni twetikira moke tuteithanie namo ni undu wa gitio kia muthuri uno uria maraturaga nake ni turamwendete tondu ni mundu wi gitio na mundu raturutira wira uria kubatie koguo ni kiorona andu mena ruo ruingi rwa mundu riku okira tungihoya ciana ciake kana andu mao ithue ona mungionania ni tukumuteithiria kuthika mwiri mutigetigira guka ati ni undu kuna mbiru nene na mutitobora guku mwingi wa gicegi
gĩkĩ gĩa gĩtombo gĩgĩthiĩ na mbere na gwethana na andũ a nyũmba ya Joyce Nyokabi ũrĩ na ciũria nyingĩ nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie Stephen Njoroge gũkorwo magĩikarania na Nyokabi gwa kahinda ka makĩria ya mĩaka 5 na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ akorwo akĩmenya andũ a nyũmba yake. Stephen Njoroge ndanĩire kũrũnga nĩguo tũcoke tũkana gũkũ tumietagwo abati gutwira atiriri history yakwa oi kwari ku nigetha moke nginya mugaikara miaka 2 na mugatigana mundu atari amenya kwanyu niku tondu riu thuko ici turaita furisa asa turere athuria taya mataramenya mundu oya mundu ati ni inukia andũ nĩ street mũndũ acamania na mũndũ mbere amenye kwao na andũ wao. Riboti nĩ Royal FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩtombo ya thĩinĩ wa Wandino ya Mũmũmwe ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Maobitha kuma rũhonge rwa gũthomithania kothi cia moko bũrũri-inĩ TVET nĩ mambĩrĩirie gũthiũrũrũka cukuru-inĩ cia thirikari iria iheanaga motungata maya. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũgomana na maobitha wathani wa matũra kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa andũ ethĩ mekũingĩra thukuru-inĩ ici, na matarĩirie itanya nĩ kũgacĩrithia mathomo maya na nĩguo andũ ethĩ megwatĩre kothi itiganĩte. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Thukuru cia kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 240 na thirikari ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia mathomo maya, na nĩguo gũtigĩrĩra andũ ethĩ makĩria arĩa mararĩkirie form 4 nĩ mayũkia mweke wa gũthoma kothi ici. Maabitha kuma rũhonge rwa gũthomithia kothi ici bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie mĩcemanio na maabitha wathani wa matũra. Tunataka kuambia vijana kwamba watakapojiunga na hiki chuo tutaweza hata sisi kama serikali tutakuwa tumepunguza vijana ambao wanashirikiana katika zile matumizi ya dawa za kulevya. Muoroto munene wa mĩcemanio ĩno nĩ kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa andũ ethĩ aingĩ matũra-inĩ magĩrĩirwo nĩ kũingĩra thukuru-inĩ ici na mũndũ egwatĩre kothi ya moko. Mundu wothe turauga net, mundu wothe otae cukuru in education, mundu wothe otae college na mundu wothe otae in training, iyo nĩ tureta net, not in employment, not in education and not in any training. Kuru wa kothi cia moko wa Kĩgumo nĩ kũmwe mathomo maya magacĩrithĩtio na njĩra nene kũrĩa nginya kũrĩ na macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia arutwo gũthoma. Mũrutani mũnene gũkũ Jennifer Gacago akĩũria arĩa marigicĩirie thukuru ũyũ kũhuria mweke ũrĩa mahetwo na kwĩgwatĩra kothi ĩrĩa mũndũ angĩenda. Kothi cia moko nĩ ikoretwo cirĩ na ũteithio mũnene mũno harĩ andũ ethĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ harĩa tũkinyĩte gũtirĩ na mawĩra ma kwandĩkwo maobici-inĩ. Ona kũrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio gũtũmaga mbeca cia arutwo itegũcererwo, kuona amwe matikoretwo makĩrĩkia mathomo mao nĩ kũremererwo nĩ bithi. Na tũngĩ appeal to our government metĩkĩre tu gũthikĩrĩria kĩrĩro gĩa ciana iria kĩrĩa twĩnakĩo nĩgetha ciana ici ithome, tondũ we are experiencing a lot of dropout nĩ ũndũ wa challenges icio cia finances. Andũ ethĩ arĩa tũcemanĩtie nao thukuru-inĩ ũyũ nĩ matũtarĩirie ũrĩa kothi ici cia moko cirĩ na ũguni kũrĩ o. Thomaga fashion and design, gũtuma nguo. Kosi ĩno no ndĩyandĩke na no nyandĩkwo ndĩ ta mwarimũ, no mũno mũno gĩtũmi gĩa gũthoma nĩ atĩ ndĩyandĩke ũndũ ingĩtegemera. Ningĩ okorwo hena mũrutwo wendaga gũthiĩ university kana gwĩka degree kana kĩ, woka TVET nĩ ũkwenja na kĩndũ gĩtagwo certificate, uma certificate ũgathiĩ diploma, warĩkia diploma no enroll no ũthiĩ wĩke degree in any university that you want. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 5